Ciana nĩcio ciake, no we nĩeherire ngoro ya ngoro ya mũthuri waku, okorwo nĩagũthũire, nĩagũtigire. Na nĩkĩo niĩ ndiendaga, he maũndũ merĩ itendaga kũrũa namo. Nĩma. Ta rĩu one thing, rekei twambe twarie haha teneri. Mũtumia ũcio wa Karangũ ndararagia, kaĩ araririe hĩndĩ ĩrĩa aronire ki kwaheanwo birthday, na tondũ nĩoĩ matũrĩte na mũtumia ũcio rĩ, na ti atĩ nĩ hĩndĩ amenya rĩ, kaĩ thaa ici karĩguo mwana anjia kuga nĩ arenda kuona baba wao, kaĩ thaa ici karĩguo mwana agĩa na wendo wa baba wao, na tondũ baba wao ndokaga ũtukũ, okaga mũthenya rĩ, na nĩ agĩũkaga kuona ciana ciake rĩ, mĩrĩ njiguire ũkiuga mũthuri ũcio ndaninaga thikũ 2 atonete ciana ciake. Ndarĩ anina thikũ 2 atathiĩte kuona ciana. Ĩĩ. No Nĩ tuge nĩ nĩ ũndũ kwenda arenda rĩrĩ, nĩ kwenda arenda gwakia kamwaki, nĩ tondũ nĩ onaga nĩ aiguagĩrwo tha nĩ andũ, nĩ tha ciake mũraiguĩra mũndũ. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩwe werutire gwake, ti kũrutwo arutirwo. Ndangĩtũrio nĩ tha. Ĩĩ, tũgũtũra tũiguagĩra kana tũgũtũra ũndũ ũmwe kaĩ ithuĩ tũtateirwo? Niĩ ndĩna mĩaka 21 kuma rĩrĩa ndatigirwo nĩ mũthuri, na niĩ nĩ niĩ ndĩrereire ciana ciakwa, na thaa ici ciana ciakwa cianeneha, ndĩramerire nĩ mũrĩ baba wanyu, ti atĩ niĩ ndamũciarĩte ũguo, nĩ mũrĩ baba wanyu, mũngĩigua nĩ mũgũthiĩ kũmwetha, thiĩi, no niĩ ndirĩ ho. Ĩĩ, nĩguo. Tũtigũtũra tũtũrĩte ũndũ ũmwe atĩ nĩ tha, nĩ tha tũramũ mũndũ wĩna wĩra, mũndũ wĩna mbia, ithuĩ twateirwo tũtarĩ ona kĩ. Ndathiaga nginya kwenja mĩtaro ngĩthiĩ kũrera ciana icio, ndanathiĩ kwandĩkwo nginya mawĩra, nginya ũthiage kũhatithio kũndũ nĩgetha ũrere ciana ciaku. Rĩu tigai kũigua harĩa ũyũ wa mbere gũteo. Ithuothe twĩ gũkũ rĩ, ndĩrona tũrĩ andũ 50 kĩndũ kana tũrathigana ithuothe, gũtirĩ mũndũ wĩna, gũtirĩ mũndũ wanateo kana mũndũ wanatigwo. Na hau Maihũrĩte. nĩho ngwendaga gũka wa dunia. Tareke njuge atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Triza nĩ ekwenda no ngorwo hihi niĩ no njage kwaria kiugo tondũ ndirĩ na mbia njiguĩke na njoki icage tiga kuga tũtumia twa kũrokaga social media, tondũ onawe wĩ social media Mwĩre ũkĩrora. athi wĩra, nĩkĩ areka hau oĩ na kĩ kana twĩ mawĩra-inĩ maitũ tũkĩruta wĩra. Onawe Njoki, reke ngwĩre, onawe ũrĩ o haha, ũrĩ o haha tondũ wandĩka, tondũ wĩ haha, niĩ nĩ njokagĩria mũndũ ũrĩa eka atĩ ndaugire ndiĩkiraga. Na nĩ wega tata. Ĩĩ, niĩ ndigakirĩra mũndũ. Ndũkarumwo kire. Ĩĩ, niĩ nĩ ndĩcokagia mũguĩ harĩa wokĩra, tondũ rĩu ithuĩ twĩ haha twĩrorera maũndũ, tũtue wega kana tũtue ũru. Ndĩrenda Amũtaptapu. kuga atĩrĩrĩ, Lisa na korwo haha niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, athuri a tene mokĩraga magathiĩ magathoma ngathĩti, tiga ũguo Karangũ araruta wĩra akainũkia mũtu wa kabagara gwake, Agatwara maguta, agatwara ciana thukuru ya goro. Ithuĩ twatigirwo tene, niĩ thomithĩtie ciana ciakwa ona tiga rĩu ũguo social media ĩrokire atĩ hihi ĩraheyahea, ũkaigua Mary nĩ wangũrĩra diaper cia Mary, ũrĩa ũngĩ nĩ angũrĩra cia 100. Niĩ ndagimaria ciana ciakwa cia ihĩĩ, ndacithomithia, tondũ mũrigo ũkoragwo wĩ wa mũtumia. Na ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, athuri a tene, ũngĩcoka kũrĩ athuri a tene na marĩ na mĩgũnda mĩnene mũno mũno rĩ, maumagĩra bara magathiĩ magathoma ngathĩti, ciathomagwo ngathĩti ya, kinya ya mĩaka 2 yatũraga ĩthomagwo ĩthomagwo ngathĩti kinya ĩtarũkage, makahĩnda cai kũrĩa mĩkawa-inĩ metereire mũtumia na Reke mũthuri njokerie. matuĩka. Reke njokeri mũndũ wĩ haha ũrauga achaneni na Tiriza. Tiga atĩ gũtigana nake nĩwe ũrarehe ndeto ciake, ithuĩ korwo ndaratũrehera mũcene wake, ithuĩ tũtingĩũka kwarĩrĩria maũndũ make haha tũraria, tondũ nĩwe ũramarehe. Thiĩ na mbere. Ona tũtirĩ nake atĩ na ũru, na tũtimenete Tiriza. Niĩ ta niĩ ndĩkendete mũno, niĩ Tiriza ndĩkendete mũno tondũ nĩkeyũmagia, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, atumia Niĩ aya, tondũ ndimwendete atumia aya me kwaria ma. haha aingĩ nĩ Niĩ aingĩ ndimwendete nĩ tondũ ndeyũmagia. Aingĩ nĩ Mũndũ ũraruta ndeto cia gwake nja. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atumia acio mathiaga magatua macani, mũthuri nĩwe ũkagĩra bonathi, na arĩ o mũtumia aigĩte kambĩ. Akorwo nĩ andũ a kahũa, ithuĩ twatũraga tũtuaga kahũa tũgatwara kũndũ kũraihu mũno magomano, na baba witũ nĩwe wathiaga akagĩra mbia gĩthĩi, akagĩra akagĩra akoya gaciribu, tondũ no tũciribu twaigaga twaigaga, agathiĩ akagĩra mbia icio, agagĩtũgũrĩra mũtu na kĩ na kĩ, nĩwona? Na athuri acio nĩ mombanaga, athuri acio nĩ mombanaga, na tondũ athuri acio mombanaga, mũtumia ndarĩ auma gwake. Andũ a Ngai, rekei ndĩmwĩre. Mũtumia ndathiaga kũheana ndeto kwĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ tiga rĩu thaa ici tũrarehe ndeto citũ social media, rekei ndĩmwĩre. Mũtumia ũcio akiragĩrĩria na akaigua kinya nĩ gũciare ciana na mbeca ici tũrathũkũma niĩ nĩ mami witũ ũrathiĩ agatua kahũa ageka atĩa, baba arĩ o kũrĩa agĩthoma ngathĩti agĩka atĩa, manyuaga cai mekaga atĩa. Rĩu thaa ici ndeto cirarehwo nĩ ũndũ wa hihi andũ arĩa mararehe ndeto social media nĩ andũ akĩre, andũ agũrĩre ploti, nĩo marauga atĩ ciana ciao nĩ ndekererie. Andũ ciana ciao itwarĩtwo thukuru cia goro tondũ ti cia, na ndiraria ũguo atĩ nĩ ũiru, tondũ andũ nĩ makuaga andũ ũru. Ona thaa ici ũngĩthoma ibuku rĩa thimo tondũ Theresa nĩ mũhonoku, nĩ oĩ ũhoro wa maandĩko na amataũke mũno. Mũtumia ũcio mũgĩ atĩ anyitaga ciana ciake, ndendaga gũcionia baba wao nĩ ehagia. Ta rĩu ciana ciakwa cikoragwo ciũĩ baba wao nĩ mũndũ ũmwe wĩkaga maũndũ maingĩ mũno na ndarĩ ũndũ ekaga. Nĩ kĩrĩa tuona tũkarĩa na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩ baba wao agathiĩ agoka akera ciana ndĩrarĩ mũgũnda ndĩrarĩa, nĩwona tũkira ũgakira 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 ciana ciaku, na ciana ici nĩ irakũra na we nĩ ũrenda atĩrĩrĩ ũrĩa witũ wa Heze witũ kana mũtumia ũyũ waria wekirwo matharau na kinya matharau mayekirwo ndamenyaga nĩ gũtigwo atigĩtwo wekaga na acokire ta mũtumia mũgĩ agĩcoka na hau thĩinĩ akĩra Ngai, Ngai nyonia mũthuri ũyũ akorwo nĩ ithe wa ciana ciakwa tũikarane, akorwo ti ithe wa ciana ciakwa Ngai tũtigithe. Nĩwona nĩ ihoya tuoyaga tũkahoya nĩgetha ciana citũ ikũre, no ti kũgũtha gĩthũri. Rĩu moko marĩa moyaga mũndũ macoka, niĩ ndĩrahoya Ngai moko maya thaa ici mamwanĩrĩrie na macokanĩrĩrie ngoro yake. Nĩguo. Tondũ No nĩwona korwo mũtumia ũyũ nĩ akiraga, korwo mũtumia ũyũ nĩ akiraga na maũndũ make rĩ, atumia nĩ aingĩ mũno mũndũ angĩtua kwĩyutũrũra. Rĩu mũtumia ũyũ aragia, korwo reke twarie atĩrĩrĩ, korwo Karangũ ndarĩ mbia rĩ, nĩ angĩũkaga gũtinda akĩanĩka gũkũ? Nĩ tondũ nĩ amenyaga Karangũ nĩ oĩkaine rĩ, nĩkĩo okaga gũkũ gũtinda agĩtwĩra karĩ ũyũ wa mbere gũtigwo, ona hwaĩ gũkĩrĩ andũ maratigirwo ona matinoka kuga. Nĩ atũtigithio nake. Andũ aingĩ mũno. Ũhoro wanyu. Nĩ kwega. Mwega wacera. Niĩ ici ndeto reke ngũrĩ ikinyaga handũ ũgaciĩrorera tondũ na niĩ nguga toguo Magi auga njuge atĩrĩrĩ. Teresa ambe ende. Mũtũrĩre ũyũ thikũ ici ũramba wambe wĩyende. Na mũndũrũme angĩamua nĩ gwĩka ũndũ ndũngĩmũcenjia. Karangũ angĩkorwo nĩ amuire kũhikia Karo ona thĩ na igũrũ inyitane gũtirĩ mũndũ ũkamũcenjia. Ndangĩmũte. Ona Karo atangĩkiuma kũu ona angĩonio kĩ. Koguo rĩ tũmaũndũ tũtũ ekaga rĩ, ta rĩu niĩ ndĩna couple njũĩ mũthuri aumire nyũmba na agĩthiĩ na ndaheaga nginya ciana nginya gĩa kũrĩa nginya school fees. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩra Teresa, angĩkorwo kwĩ mũndũrũme ũrahota kũrĩha school fees, akũhe nyũmba, akũhe irio, Teresa anyitĩtwo nĩ andũ mena mbeca, niĩ ona ndingĩbatara mũthuri ũcio niĩ. Niĩ ingiuga ndĩikarĩre ndĩnyike tondũ menye Teresa athiũrũrũkĩirio nĩ andũ mena mbeca, akina Ndaro, akina Muthoni, no nake ndakiragĩrĩria, ndarĩ ahona. Yani ona no ũrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ wendo ũyũ wa mũthuri rĩ amwendete nginya ha? Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwenda ciana ciaku. Tondũ ko no ũkue ũkue ũmũthĩ ũyũ, ko Teresa aumire gwa Karangũ atinĩtio moko na magũrũ rĩ, angĩreka atĩa? Thaa ici ena ũgima wa mwĩrĩ, arokĩra na tuoko twake agathiĩ kwĩyethera. Atumia nĩ matuĩkire single mother, aingĩ mokagĩra kũruta mawĩra mao. Rĩu Teresa ũndũ ndiramendaga kũrehe gũkũ online. Ona matarasapotwo nĩ mũndũ. Ona matarasapotwo nĩ mũndũ. Koguo nĩ akire ende twana twake atige gũtũrehe media-inĩ. Rĩu ta mwana wa kahĩĩ nĩ mũru mũno akĩrĩra. Kana kau nĩ karahutirie mũno mũno ira Kana ndona kau gakĩrĩra. karatũmire ndĩre, kana kau nĩ karatũmire njigue tha nyingĩ. Yani kararĩra ta ithe tarĩ gũkua akuĩte na ti gũkua. Ndũkĩũĩ nĩ nyina ũramwĩra, kĩrĩ nyina ũramũpushi. Ndũrona na ithe tikĩo Na ithe ti kĩũndũ ta kĩrĩa wonire nũngari aramba gwĩkĩra kamera ndaramenya nĩ yambĩrĩirie kuoya akauga kana nĩ yambĩrĩirie kuoya Atĩ nĩ ndĩambĩrĩirie ndĩrarĩra kuoya. onake akĩrĩ guo arekaga akĩrĩ kwenda arenda kũmuone No rĩu akĩrĩ mũndũ ũcio nĩ mũtumia ũrarĩra. nĩ mwana wa kahĩĩ mbere ya andũ Nona Ũitage maithori mwana maithori atĩ nĩ ithe ararĩra kĩũndũ kiumĩte ngoro piũ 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 niĩ piũ. nĩ tondũ niĩ ndiakĩmbũrĩ tondũ nona mwana wakwa wa kahĩĩ rĩ niĩ ndirĩ na ciana cia cianake ũngĩra mwana wakwa Na wa reke kahĩĩ ũguo ithe njokerie kĩrimũ gĩkĩ, reke njokerie kĩrimũ gĩkĩ kĩhaha kĩrauga atĩ atĩ wachaneni na Triza ngui ici. Ndagĩthiĩ akamũhikie. Nĩ ũramenya Ũgũkaga ciana gwĩka cia atĩa? Ũgũkaga ũkũgeraga gũkũ wĩke atĩa? We nĩwe ngui na andũ anyu. Waigua? Na rĩu thaa ici Andũ thaa ici mĩrĩ rĩ ũngĩũrũra social media ciothe kuma hwaĩ rĩ nĩ cia Triza na nĩwe ũracokirie ndeto icio andũ nĩwe matirarĩ na ũracokia cuguri ũhoro ũyũ ona nĩ tũrakoretwo tũriganĩirwo andũ marariganĩirwo na tũrarĩ tũrarĩ page-inĩ ingĩ. Ona tũtiraria ona tũtiraria atĩ nĩ ũndũ wa kũmena Triza tiga gũka gũtwĩta ngui Tũkũmena no na tũramũmena by wĩtane the way. ngui nĩgetha ũrute ngui iria ciothe wĩnacio tondũ mũndũ arumanaga kĩrĩa enakĩo rĩu niĩ ndimwĩtaga Enakĩo. Akaheo wĩra wa kwendia thuruarĩ na mbura rĩu ngui iria wakwa nĩ enacio nĩ kũrakara nyingĩ mũno no tũtimenete Triza na Triza mbia tũtinoka haha nĩ kũmũmena tũtinoka haha nĩ kũmũmena niĩ ta niĩ nĩ mwana ndĩraiguĩrĩire tha niĩ ona ndiendaga kwaria atĩ ndeto mwena ũyũ Kĩu kana ona ũyũ nĩkĩo kĩu ona nĩ kũmenya nĩkĩo ruo rũrĩa mũndũ acokaga gĩkwaragia. kũgerera ciana icio cigĩaga kĩũndũ gĩtaciumaga niĩ ta niĩ kinya ũkũrũ wakwa ndiũĩ ka ũhoro wa ũrĩa mami Rĩ, Ũrahe ciana witũ nĩ ciake trauma ũkanyuma we thaa ici rĩ, thaa ici arona agĩka wega no ciana icio menya nĩ kũneneha iraneneha gwĩ kĩũria ikamũria aremwo nĩ gũcokia nĩ Njugire ikamũria kĩũria njugire mũthenya ũmwe wa atĩrĩrĩ mĩthenya njugire nĩ atĩrĩrĩ Mary akarigirĩti njugire Mũrĩega. atĩrĩrĩ Mary nĩ tũrĩ tũrĩega mũno Triza niwe Triza kenjarie ndĩ gũkũ ndĩ wĩra ũtukũ kenjarie hanini njuge Triza rĩ nĩwe ũra subject ciana ciake negativity ciĩgiĩ ithe otherwise ciana they are very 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 innocent if at all no amaweke out of the drama ciake na baba wao and a protect ngoro cia ciana ciake as much as nĩ ciana nini matikũkũra negativity ĩrĩa maraigua. She's the one to protect her kids yes uria maraigua akamera uguo tiguo guthie o ni baba muramici rekei tumuhurire thimu baba ni agoka ru ni agoka rucio baba ewe positivity about the dad cause by the end of the day ona matigana Triza na Karangu matire na thakame no ciana icio cina thakame ya Karangu acio nio matagatigana. Triza ni angĩamenyire nĩ ateo egwake Triza nĩyo niĩ thaa ici rĩ mahikanĩtie no niĩ na thaa na ici no rĩ matigane no ciana nĩcio citangĩtigana. Yeah, sure. Ah, nĩ waria wega mũno kwanza ndĩrenda kwaria ũhoro wakwa niĩ kĩũmbe ta rĩu thaa ici rĩ kana gakwa nĩ hĩndĩ karaneneha nĩkoĩ baba ona nĩkamuonaga haha akĩina kanjũragia atĩrĩrĩ kwani dadi alienda wapi ngamwĩra alienda job na atakuja lazima atakuja Nĩ rĩu rĩ ingĩtinda haha ngĩrehe mwana ngĩmwĩra ena gũkũ rĩ mwana ũcio rĩ nĩ kũmũthondeka ndĩramũthondeka nĩwe na nĩ ũrathũkia kũmũthũkia mwana nĩ mwana ũrathũkia Yeah. Tondũ rĩu rĩ ciana ici ũmenye Karangũ ndanina thikũ igĩrĩ atathiĩte kũu every 2 days anaenda huko o thutha wa thikũ igĩrĩ no nginya athiĩ akamenye ciana ciake ihana atĩa nĩkĩ Reke irenda na ta na thikĩrĩria agĩthiĩ kũu na niĩ ndĩ mũira ona twanathi nake kũu thutha wa thikũ igĩrĩ athiaga kũu thutha wa thikũ igĩrĩ o kũu ngoria atĩrĩrĩ maramwendire hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio wa birthday kana nĩ mamwendete mbere akaga ciana icio cikoragwo na body njega mũno na Karangu kuma tene ona kuma rĩrĩa mahĩtanithia na Triza ũmenye Karangu nĩ athiaga kuona ciana ona atekuona nyina so nĩ Karangu tuonaga ndarĩ afail ciana ciake even one moment Kabathindĩ nĩko kararehire thĩna nĩ kabathindĩ kici nĩko no nĩ Mĩrĩ kici kambotige tambotige mĩrĩ kamwariganĩrwo oro rĩu hĩndĩ ya midterm ciana icio nĩtũracionire cianga cigĩka atĩ cigĩkũ ci mũgũnda ndũma-inĩ na ithe marĩ akenu mũno baba wao ona oro mbere rĩu ĩyo ona mũthenya mbere ĩyo ũngĩ midterm ĩyo ĩngĩ rĩ we nĩ tũramonete na mathiĩte out ndiũĩ kana nĩ kwarĩ Naikuru kana Naivasha kĩndũ ta kĩu ciana icio ciahinga citũraga na ithe ona citahingĩte tũcionaga ndĩrenda kuga arehete thĩna ta thikĩrĩria hanini haha hena ũndũ ndĩrenda kuga mũndũ wa rĩrĩ nĩ gwetha sympathy na aretha na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire reke aretha njuge na ũru rĩ Hĩndĩ ĩno Karangũ ararĩ kũgathĩrĩria thuruarĩ ciake na mburari kaĩ kwarĩ rĩ? O mũthenya ũngĩ o wiki ĩno. Ona nĩ wiki ĩyo Agĩthiĩ irĩhe ciana. Wiki o ĩyo akinyira weekend. Ndakwĩra thiaga kuo thutha wa thikũ igĩrĩ no nginya thiĩ. Nĩ mathi ndĩrarehire thĩna. Rekei njeri na thiĩ kana gĩtige gũcambia mũtumia ũrĩa ũngĩ. Karo ndarauma kũ na ti na ũru Anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ mĩrĩ okorwo gwĩ kĩndũ nyendete nĩ ciana ciakwa na niĩ ciana ciakwa ndingĩcirekereria mũthenya ona ũmwe. Kaba ngue. Akĩnjĩra Ndĩrenda niĩ kuga ũndũ na andũ manjohere kuga ũndũ ũyũ na ũrĩa ũtekũnjohera ũgũkorwo wĩ thĩna wake. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa matakoragwo metĩkĩrĩte ngoro-inĩ ciao maũndũ marĩa mamakoraga nĩ makoragwo na ihinda iritũ mũno. Nĩguo tata. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ single mother makĩria ma mĩaka 15. Niĩ nĩ 22. Nĩ wakĩigua na no ũhorerete. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ta nĩ twĩtanei tumĩre hau ũguo, tumĩre hau twĩre mũhiki ũcio toka wone andũ arĩa matarĩ na athuri ũrĩa maigana na arĩa mena athuri. Na marĩ ahiku. Tũmere maumĩre mone Na marĩ maigana na acoke atuonie ũrĩa tũkoragwo tũcainithĩtie nginya Na thaa ici ũrĩa mathiĩte na mbere wega. Eh? Na thaa ici ũrĩa mathiĩte na mbere wega. Mahoreru ndirĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria njĩrĩrwo na kũu njĩke Nginya ũgekĩra mũhuko nĩ macacĩ na mimi. Gũkorwo single mother karĩ ũru. Cienda nĩkĩo Niĩ ndĩ na cionaga. mĩaka Tondũ nĩ 22 ndehotorire na ndatigwo na mwana wa wiki igĩrĩ. Nĩkĩ arenda gũtũrĩra? Tiriza andũ aitũ Na no ũtũrĩte. atumia Ngai. Niĩ ndikanarara Fresh. ndikanarara ngĩhahũka atĩ ngĩũria "Hi, ĩ rĩu ekũ Hi, hi, ĩ hihi nĩaranyita nyondo cihakĩte Atĩ thimũ maguta?" ĩgũ flash ũguo nginya nĩ ũrarĩra nĩ ũramaka. Tiriza Andũ arĩa ũngĩĩtĩkĩra wĩ single mother ume wĩĩtĩkĩre rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo ta freedom ta ĩyo. Tumagarire tumagaranirie na gũkũ na gũkũ. Na mũndũ Tiriza hĩndĩ ĩrĩa akĩĩtĩkĩra aragũthimwo ngundi ya kũhana ta atigwo ta ahikĩrĩrio rekei ndĩmwĩre rĩ. No anyitirwo nĩ kĩrĩa kĩmũng'a. Ũhoro wa Tiriza ũhana ta ũgĩte mwana wĩna wathe na mũndekere. Rĩu Athikĩrĩriai ndĩmũhe. Mũndũ ũrĩa wĩna mwana wĩna wathe ta rĩu niĩ Wairimũ tondũ ena mĩaka 16 rĩ, nĩ thiaga ngakora mũndũ ũngĩ ũragĩire mwana wĩna wathe ena mwaka kana mĩaka 2 nĩ ũndũ wa ũrĩa hihi ũrĩa oetwo nĩ itũũra rĩ, akemena nĩwona. Tiriza moko marĩa ambire kũgwĩra hĩndĩ ĩrĩa onire kĩũndũ kĩrĩa tokorwo hihi mũthuri wake athiaga na nja ũndũ atamenyaga nĩwona. Ndamenyaga nĩkuonanagia ndamenyaga. Ndamenyaga Ndamenyaga no hĩndĩ ĩrĩa Tiriza amenyire na nĩ njũĩ Tiriza no kwĩrwo erwo na rĩu mũthuri wake agĩtua matua tondũ na ithuĩ atumia ona ithuĩ rekei ndĩmwĩre tũtirĩ ega tondũ ona ni kwĩ hĩndĩ njakanaga ona ũyũ ũkaigua kwĩ hĩndĩ twakanĩrĩire ũru mũno kwanza agĩũka e mũrĩu tondũ rĩu ũyũ kũmbana gwake nĩ gũkĩnyua njohi. Tũgokanĩrĩra ũru mũno na atumia hĩndĩ ĩyo nĩ tũrutaga ciugo njũru mũno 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 mũno. Athuri nĩ harĩ harĩa maigaga ciugo icio no ithuĩ atumia tũtigaga tondũ tũrekagĩrĩria cigatuma. Ĩndĩ gũtuaga atĩ Karangũ hĩndĩ ĩyo na nĩgetha oke kũhikia Karo atĩ nginya nĩ athamĩte atĩ arĩ na pressure nyingĩ mũno atĩ nginya nĩ athamĩte matiahotanaga na Tiriza at all at all. Nĩ aumĩte gwake no nĩ athiaga but ndangĩikarire athiaga akona ciana akauma. Wona Koguo thaa ici gũtiarĩ reke kwega. ndĩmwĩre. Rekei Nĩguo tene rĩ. Rĩu nĩwona Nĩguo ũhoro wa kũhikĩrĩrio rĩ na wathe ũkoragwo ũhana rĩu Tiriza rĩu ndarĩ hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩmwe ndathire Kenyatta ngĩthiĩ ngĩkora twana tũingĩ mũno twarĩ na wathe kinya ũkĩrĩte wa Wairimũ kinya andũ manjũragia atĩrĩrĩ we ũkĩte gwĩka atĩa nĩwona tondũ matirona wathe ona ni ndona andũ acio mena wathe kanzũri nĩ andũ arĩa mena ciana cina wathe ũthiaga ũgakora ciana cina wathe ũkamaka ũkona waku ndarĩ na wathe mũnene rĩu Tiriza ũndũ ũrĩa ekĩte angĩheo nĩ single mother yatigirwo ĩtarĩ kinya gĩtanda Ndoke kũrĩ niĩ ndĩmwĩre. ĩkĩingatwo Ndatigĩirwo mwana wa wiki ĩgĩtwarwo bara igĩrĩ. mũthuri wake akĩ Tiriza witũ ambe anakorwo nĩ arathikĩrĩria na akorwo hena andũ marathikĩrĩria mathima nĩ harĩ Mamwĩre mũtumia mamũhe ũhoro watigirwo ũyũ. agĩtigwo ciana ciake citarĩ kinya uniform agĩtigwo ciana ciake citarĩ cikwambĩrĩria Mũndũ ũhetwo nyũmba. mũtumia Na hau ũtarĩ na kĩbarũa handũ wa Ngai. Mutumia Mũndũ wĩna ũtarĩ mbia. kĩbarũa andũ aitũ atoĩ kinya ona ndururu ya kũingĩria mwana gwa Aca, thirikari tondũ aba. niĩ nĩ mokaga makandĩra makanjĩra tũteithie ũrĩa mwana ekũingĩra thukuru gwa thirikari ararĩ thukuru ya goro ũgathiĩ Tiga ũguo wa ũkaria na maitũ. mwarimũ ciana icio Tathikĩrĩria ciothe na tathikĩrĩria cikoneka tiga ũguo wa cina maitũ. afya Ĩ? Tathikĩrĩria wa maitũ ngwĩre na gũtirĩ kĩndũ tũtakoragwo twĩtĩkĩrĩte hĩndĩ ĩyo twĩtagwo ciugo iria ciothe ciĩtanagwo thĩ ĩno. Ũtarĩ kinya kĩbarũa Nginya tũgeithagio tũgeithagio nĩ mũtumia ũkauga nona nginya nĩ arenda ambe mũmaraya ũrĩa wateirwo nĩ mũrũme twĩtagwo ta tiga ciugo mũmaraya ciothe. ũrĩa kawĩra karĩa ũrona nĩ ga kĩrabu ningĩ wathiĩ kwendia kĩrabu kĩrabu kĩrĩa njĩraga andũ tigai kũruma mũndũ atĩ tondũ nĩ arathire kwendia kĩrabu ũngĩona Tiga kwendia mũtumia kĩrabu wĩna ona ciana ciake kwĩyendia. ũraumire kwa mũthuri Ona arathiĩ kwĩyendia. kwendia Ona kĩrabu maũndũ kwĩyendia. marĩa agereire nĩ maũndũ maritũ Ona ko atumia acio niĩ kwaya ndamona marũgamĩte Nairobi hakinyĩra handũ ona ndiamara ndia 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 Ngai ndioragwo nona ũngĩkora mũtumia Tũhĩtũkaga harĩa handũ ũthiaga ũguo kũmakora atĩ ũgeciria nĩ atĩ atĩ nĩ haretora. maũndũ mekĩte atĩ nĩ metagwo atumia atĩ a gũtega tamba ũtige kwĩkĩra kiugo kĩu Nĩwona gũtega marĩtwa marĩa twanetwo tamba marĩtwa ũtige marĩa gwĩkĩra kiugo twanetwo na mau tondũ nĩmo reke matũheire ngwĩre maũndũ wĩigĩrĩrĩki marĩa ũcio agereire twĩnaguo. angĩgakinya atĩ nĩ gũthiĩ kũu nĩ kũrora ciana ciake akona ndeciũraga Rekei ndĩmwĩre, rekei ndĩmwĩre. Teresa, one thing ndarĩ arĩa thĩna. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere nguga. Mũndũ ũraheo nyũmba na ti ya ciringi igĩrĩ, mũndũ ũrarĩhĩrwo mwana cukuru, mũndũ ũrekĩrwo shopping, nĩkĩ angĩtũkiria? Rĩrĩa rĩngĩ arega gũtwarĩrwo ga shopping kanini nĩguo arakaraga nĩguo ahotaga kũ na mũkarora. Teresa angĩaga gwĩkĩrwo kaũndũ karĩa arenda nĩ karango nĩguo aumagĩria kanua. No ekĩrwo ũrĩa arenda ndaumagĩria. Angĩhĩtio nĩ karo na karango agaturwo akaumĩria kanua. Tondu riu nĩ aronire gakici kau gakĩheanwo na angĩrwo aheane nĩ kũrora ekũrora na kũngĩ auge ndienda roho nĩ arega. Ĩ? Kici ĩyo nĩ ĩramũturire na nĩyo ĩratũmire auge nginya mwana nĩ arĩra. Ti kĩndũ kĩngĩ nĩ kici. Andũ a Ngai. Liza nĩ ekwenda anyitane na mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri wake ũtarĩ ona kĩ ũtarĩ handũ ona hamwe enyitĩrĩire Narĩ korwo nĩ araugire ta niĩ ningĩ ndihetwo bara na nyũmba nyũmba ta ĩyo. ĩrahingwo Nĩgwĩtĩkĩra mũthuri aramwĩra egwĩtĩkĩra tata nĩgwĩtĩkĩra nawe nĩ ground egũthoma tiguo tiguo mũnyitumia ekuona nĩ ground egũthoma eĩte kamũcemanio aikare ta atumia arĩa menja othe Hi, amenye ũrĩa maikaraga ona mategũtindanĩra maũndũ maingĩ na nĩ ekũhona ngoro otherwise ngoro ĩtũraga woro-inĩ ya karangũ na karo rĩ nĩ ekũgũrũka. Na acoke eharũkie iratũ amenye atĩrĩrĩ mũthuri ombĩtwo wa kwenda atumia aingĩ Ona ndakĩrĩ ithuĩ na mũnyaka nginya aumire kwa mũthuri akĩonana na mirioni ĩyo kai Ngai mwathani. Hi? Nĩkĩo ananaga nĩkĩo Ndorie akoragwo e mũna atumia atumia mũndũ waikirio nja na mwana gũkiuraga agĩthiĩ gwetha gwa gũkoma na ti mwana ũmwe na thaa icio mũtumia ũcio ũgakora nginya nĩ akĩte gwake ena nginya ngari ndathiũria andũ karũgano na ithe thaa ici matiokaga TikTok atĩ niĩ ndĩratigirwo na ndageria kũmũria nĩkĩ tuorania ndaranjĩra kĩrĩa Mũtigĩrĩke tũrorania njerie atarĩ hanini ona kĩ atumia. Oi, aria aria Eh, tu. mũtige ndĩroiga atĩrĩrĩ Mary Mary wa Hese ũcio ndĩrauga atĩrĩrĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ kairĩtu kau rĩ gatigwo kenda mĩaka 34 nĩma rĩu ũmenye mĩaka 34 nĩ ya kwenda andũ aya nĩ atũtigithĩrie ũguo ũguo reke ngwĩre ti atĩ ti atĩ nĩ ruo araigua ona karangũ akĩenda mũtumia ũngĩ na tũtirege gũtirĩ na mĩaka haha hena ĩkoragwo ũndũ ĩtarĩ ya Nginya na kwenda ya kũrĩ kwenda hena angĩ ũndũ ũngĩ matigirwo nginya na mĩaka Ta reke ngwĩre, 18 tiga amba ũtige, amba ũtige. ithiri nĩ kĩmeka kũrĩ Tiga mĩaka tiga ĩtarĩ ya kwenda 34. mũthuri mwarĩ wa maitũ Mũndũ nĩ Aya, kũrĩ kwĩyamũra. matigirwo nginya na mĩaka Ngai, kĩrĩa 18 na niĩ ningĩ wakwa njũĩ niĩ rĩ ta rekei ndĩmũhe ũmenye karũgano niĩ mĩaki wakwa nĩ ũmenye mĩaki ya mĩaki ĩrĩ oho mĩaki ĩrĩ oho na na matumbĩ no indo ici mahiũkio ciothe kama cikĩrĩ kuo nyingĩ gũkũ nja rĩu rĩ nĩethe ithe kũrĩa tiguo rĩu ekũhoria tũrenda mwaki ũngĩakana rĩ tũngĩmũteithia atĩa mwaki ũngĩakana rĩ okorwo nĩ okorwo kĩrĩa tũmũteithie fire brigade okorwo fire brigade ndĩrĩ hakuhĩ rĩ ndwambe ũhũthĩre maĩ ma ndoo kamũira kĩrĩa wĩthambe yũkĩte wĩthambe ũcoke rũciũ ume bara ũgende eke eke arabu nĩ ta reke gũteithia ngwĩre mĩ niĩ rĩ ateithagio ta mboi mũtige we onaga nona mũndũ rĩngĩ angĩthiĩ oe mũndũrũme ũngĩ karangũ nĩ atĩrĩrĩ amuvire on mũirĩtu ũcio rĩ nĩ karangũ nĩ amuvire aramwenda on mũndũrũme Nĩwona gĩko kĩu arekire kĩa Mũirĩtu birthday? ũcio rĩ, Kĩu mũirĩtu ũcio ararĩ na mũndũrũme. Tũtige mĩcene na tũtige maũndũ maingĩ. Gĩko kĩu arekire birthday atĩ nginya nĩ egũkiss twĩ hau twĩ No live-inĩ mũingĩ tũkona. mũkĩmenyaga kaĩ Karangũ nĩ athire na mbere na maica make, nĩ amuvire on. Nĩgũtuonithia nĩgũtuonithia na kuonithia mũndũ ũcio angĩ atĩrĩrĩ Ũcio nĩ athire na mbere na maica make. sawa na maica make na eseto nĩ inyuĩ mwĩna thĩna na ũcio wĩna thĩna. Tiriza Na angĩkorwo tiriza ĩni. ũmenya arũme nĩa mũndũrũme nĩ agũtigaga rũciũ ũmũthĩ na akahikania rũciũ. Ngũmũtara na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ wa maitũ Ĩ agũtigaga na akariganĩrwo thoni ciao ci igoti. Ngai tiriza anga ndoĩ arũme We ona kĩrĩa angĩekire nĩ mũndũ angĩethire. Tiriza ndoĩ arũme. Ĩ ndoĩ ũcio ahikire kairĩtu. Ngai Ũcio ahikire ndorie kairĩtu gũkũ nja ũcio kanini. ndorie andũ ndorie andũ gũkũ nja arũme nĩa. Ndamoĩ. Mĩrĩ ndwamenya nĩmaigaga nĩ ahonoku Na ta thoni ciao Mĩrĩ ci matikũ igoti. move. Ngai mũndũrũme no no ona no mũhikanie mĩaka twendi kana bote na agũtige ĩyo na athiĩ na ahikanie kũngĩ na anjie gũciara na anjie gwĩka maũndũ manene marĩa atarĩ agwĩkĩra. Matigagwo nginya ũkũrũ-inĩ tiga ta ithuĩ tũtainamĩte. Agũtigaga na ciana inya agathiĩ agũtigaga na mwana ũmwe agathiĩ akoya wa ciana inya. Na akamwakĩra na akamũgũrĩra Agũtigaga na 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 ciana akamũgũrĩra inya. nginya ngari gwaku atarĩ agũra. Nĩ agũtigaga na mwana ũmwe agathiĩ akoya wa ciana inya. Ũcio wake ithe ndaramũtwarire Mombatha na aramũgũrĩra ngari andũ a Ngai. Ta mũndũrũme mũndũ wothe wĩigaga mathabu make mũtumia wothe thaa icio na wĩ kĩhiko-inĩ ndĩ mũtumia wothe wĩ Hĩndĩ ĩyo kĩhiko. aramũgũrĩra ngari amũcambĩtie Kenya akanunga na thĩ cia na nja. Mũndũ wothe na ũrĩa wĩ kĩhiko-inĩ atĩ thaa ici ekĩrĩte hakiri ciake ciothe na hinya wake wothe mũthuri-inĩ nĩ manjie kwĩmenyerera thaa ici mũrahikania mwĩna thĩna mwakiragira mũthuri akona mũndũ endete mwĩ nake agagũtiga kĩhiko-inĩ agathiĩ na akahikania mũndũ akauga nĩ endanĩte na Thaa ici korwo nĩ njĩkaga thaa ici korwo thaa ici korwo nĩ njĩkaga interview rĩ macira marĩa ngoragwo namo ma atumia matigĩtwo rĩ ah nĩ maingĩ nĩ maingĩ Atumia matigirwo na magĩtũma ona mũndũ akĩkinyaga handũ akariganĩrwo nĩ mũndũrũme ũcio gĩa biũ. Njarĩrie Tiriza ndĩmwĩre tondũ nĩ nyonaga ta tũtitiganĩte nake na mĩaka mĩingĩ igũrũ hanini kũngĩra no nĩ nyonaga Tiriza kĩrĩa agire nĩ ũgĩ akĩamba akĩaga ũgĩ agĩcoka akĩgwa moko-inĩ ma andũ oru rĩ o rĩrĩa Yes, maumanirwo moko na maingĩ. tata eci nona rĩrĩa maumanirwo na tata eci hau noho Tiriza rĩ athikĩrĩirie Tondũ advice njũru gũtirĩ- agĩtiga tareke nyambe advice njarie- njega. tareke nyambe njarie hanini tondũ nĩ mwaria itekwaria tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ egũkũ na ciundo nyambe ndĩmwĩre ciugo ici Tiriza rĩrĩa eherire moko-inĩ ma tata eci hau noho agũire tuothe tondũ wa mbere athire akĩonana na andũ maramenyanĩire TikTok Kabisa, maramenyanĩire gũkũ kabisa. mitandao-inĩ no tata eci nĩwe wamũĩ kuma nginya akĩhika nginya hau Kabisa. makinyanĩtie na rĩrĩa Tiriza na rĩrĩa tata eci Mamwendeire rĩtwa mendeire eci ũrĩa rĩtwa. Ĩ thikĩrĩria hanini tondũ ndamenya no ũkorwo rĩngĩ egũkũ na ciundo rĩrĩa meheranĩirwo na tata eci hau noho mũirigo wake eheranĩirie na mũirigo wake tondũ kwa mbere tata eci ona maũndũ mau mothe amwĩkĩire amwendagĩra maũndũ mega amwendete amũteithagia kuma ngoro thĩiniĩ. Kabisa. Yes nĩ ahenereirio nĩ andũ akĩrwo "Ĩ, tata eci ararĩa nawe Ĩ. no niĩ ndĩ ta mũrata nyone mũndũ ũranyita Eci guoko na arĩ na ngoro aranjĩra theru. ma ũrĩa kũrĩ ona ma ĩyo ĩ njũru atĩa niĩ nĩ nyendete mũndũ ũrũgamaga na ma na niĩ nĩ njugaga niĩ ona no nyende kuonana na mũndũ ta tata eci arĩnjĩraga haha tiguo hathiaga yani mũndũ ũranyendera maũndũ mega akanjĩra rĩrĩa ona ngĩogoma akanjĩra Esther haha tiguo hathiaga tiguo hathiaga no ti hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arona ngĩka maũndũ moru nĩ hĩndĩ arahũrĩra mabobi akanyonia maũndũ mothe nĩ mega o rĩrĩa maramenya atĩrĩrĩ maũndũ maya ti mega tondũ wa mbere Tiriza Akauga nĩ agũire gwĩthamba moko-inĩ ma moko. andũ andũ mena indo andũ macingũrĩndĩ maramwĩra haha na gũkũ nja nĩ kwega no tata eci amwĩraga the reality tondũ nĩ aikarĩte maica ma cingũ akamenya ũhoro wa cingũ ũrĩa ahana agacoka akamenya weakness ya Tiriza Tiriza Ai ndarĩ single nĩ thayũ eikaria mũtheri. yes Tiriza ndarĩ eikaria koguo ndoĩ kwĩrĩhĩra nyũmba kwĩhe irio nĩkĩ niĩ kĩndũ kĩa mbere ta rĩu nĩndĩronire tata eci akĩmwĩra niĩ ndĩwe ndingĩarutire ciana moko-inĩ ma ithe ũke ũrĩithie ciana icio thĩna Yeah, sure. ndingĩrona mwana ũcio akĩrĩra na thĩna mũingĩ ũguo tondũ maica marĩa arahetwo nĩ ithe nyina nĩ araremwo nĩ kũmũhe nona ithe ti gũkua akuĩte ti kũmena aramena ciana icio koguo niĩ ndĩ Tiriza ona thaa ici ingĩthikĩrĩria mataro marĩa tata eci aramwĩra Ciana okorwo nĩ ũraremwo nĩ gũcihe maica marĩa irenda, reke icoke gwĩ ithe, nĩ iramenya we nĩwe nyina. Nĩwona? Ndamũtigĩre na thiĩ ona ngĩgĩthiĩ rũraya. Okorwo nĩ cukuru ta icio augire ciana irutwo, ndũngĩndutĩra ndingĩ niĩ hakwa na ndĩ mũhiku na ndĩna ciana na ĩno tũngĩtuĩka nĩ twatigana na baba wao, niĩ ndingĩreka ciana ciakwa atĩ tondũ irathomagĩra private thukuru ya national anga sijui international, njũke ndĩcitware public atĩ nĩgetha ndĩmũturithie. Ũraturithia mũthuri na maica make no gũthiĩ marathiĩ na mbere, ciana ciake wa mbere nĩcio aramba agacabithia, agacihe thĩna, ekũhe ciana icio trauma na itikamũhera, no ikamũria kĩũria kĩmwe to thaa ici rĩ ndũngĩringithania thukuru ĩrĩa ciana icio ciathomagĩra na iria thaa ici ithomagĩra, nĩwona? Koguo wa mbere No niĩ ũmenye korwo nĩ atĩrĩrĩ, kũũrio Tiriza kũngĩkorwo no ũmenye aigue atĩrĩrĩ kĩrĩa recording ĩno okorwo nĩ arabuata, ambe acokie na aherere Kũringana na tata kũigua ta eci. thaa icio na Niĩ ndĩ matirauma ona me ingĩmũherera ta private mũndũ, nĩwona? matũrorete. Ndĩ ta mũndũ ndĩmũhere ndĩmwĩre niĩ tata eci nĩ ndahĩtirie nĩ ũndũ wa ũguo ndagũtumire ũthũ, na tondũ atumire tata eci ũthũ, ona tata eci hau na hatirĩ kĩndũ gĩa gũtũma atu o kuga tu o ũhoro wa indo iria ana nĩ aramenya obvious nĩ ũhoro wa ma to ti gũkĩigĩrĩrwo igĩrĩirwo, na tata eci ti kũmwanĩka amwanĩkaga, maragia na mũrũme o ũrĩa mũrũme oĩ ũguo nĩguo akoragwo. Koguo niĩ Tiriza kĩrĩa njũĩ ambire akĩaga ũgĩ na ambe ahoe Ngai, tondũ na no ũkorwo na mbeca nyingĩ mũno na wage ũgĩ, na waga ũgĩ mbeca icio na ikoragwo ci cia tũhũ. Nĩ acokerie ciana ithe, amathiĩ na mbere na mũtũrĩre ũrĩa mathiaga nake, nake eikarie nĩgetha nginya ahote kũhithwo, tondũ ciana icio ciĩ hau rĩngĩ nĩ irĩmũririkanagia ithe, nĩwona? Rĩu niĩ ũguo noguo ingĩra Tiriza, ambe acoke magomano-inĩ ma njĩra, ambe aherere tata eci, tondũ amũakiucire na akĩmũmena nĩ ũndũ wa mahĩtia matarĩ na kũrĩa marĩ. Mahĩtia eci nĩ mekĩkaga, eci nĩ agĩtumbũkirwo, no eci Na nĩ amwendete tuonire wendo genuine, na gũtirĩ mũrata ũngĩ akona na hana wendo wa eci. ngoro. Ona atũre Kwanja kwanja ta ona rekei atũre ekuonana na arata itanariganĩrwo ta aingĩ rekei mũno, ona nyambe thaa ici njĩre ena Mary. arata aingĩ mũno, no ndakona mũndũ hana tata eci. Ũguo niĩ Tabui nĩguo na muikie na muikie tũrũcĩci nyamũ Ngai ĩkorwo ĩ ndakona mũndũ ũngĩ ta ũcio. Ndakona mũndũ Reke ta ũngĩ rekei ũhana ta nyambe tata njuge eci, tondũ atĩrĩrĩ. tata eci amwĩra aca haha Tiriza tiguo hathiaga, haha hathiaga ũguo, nake agakorwo rĩrĩ nĩ araigua andũ angĩ arĩa atangĩahotire gũkaĩra hĩndĩ ĩyo ena thĩna, hĩndĩ ĩyo ena thĩna aregete gũkaĩra acio thaa ici mamuonagia ũguo ũreka nĩguo mamũhũragĩra makobi thaa Atĩrĩrĩ, ici ũguo nĩkĩ? ta Ahũrĩirwo reke tata njuge eci, no rĩu thaa ici ta ndonaga reke tata eci tarĩ mũndũ. itanariganĩrwo nĩ kaũndũ ke haha, ta reke nyambe njuge kaũndũ ke haha itanariganĩrwo. Mary, tũrakuonire mwĩ live ũtukũ mũthenya ũrĩa gwatuĩkaga tata ici ndaroneka. Wa mbere gũkũhũrĩra thauti ona angĩkorwo nĩ wonagwo nĩ andũ ta ũgũrũkaga. Ngwĩre nĩ thengio mũno. Tondũ nĩguo ona nĩwe watũmire tũmenye wega akĩrĩ o muoyo na arĩ kuo. Tũikarĩte nĩguo tũnyitĩrĩire mara na ngundi. Yes. Tũtiarĩ sure nake atĩ kũrĩa arĩ tondũ rĩu twakĩigua ũhoro ũrĩa ũtambire arabu tũtirĩ na njĩra ya kũhota kũmenya ma. Na rĩrĩa mwakĩingĩrire live tũkĩigua nĩ twacokwo nĩ thayũ na tũkiuga hĩ nĩ wega akĩrĩ sawa. Na nĩ tũramuonaga hau Ĩ thutha maingĩrire waku na Mary. Ĩni, twamuonaga thutha waku na nĩma ndahotaga kwaria kana atĩa nginya ahanaga ũthiũ gũtuka. Arĩ mũrwaru ti wana. Ĩ, ahanaga ũthiũ gũtuka tondũ nĩ Na ũikarĩte thĩ hau tene. Ndaikarire hau live-inĩ nginya harĩa ndanyitĩirwo nĩ toro mũnene, ndagurumũkaga ngakorwo mũgĩthiĩ na mbere na ndona kanya nĩ ngũkwĩra na nĩ ingĩariganĩrwo. Nĩ thengio mũno tondũ nĩ watũmire tũmenye ũguo. Na ningĩ onake tata eci harĩa rĩ nĩ akinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Nĩ thengio mũno nĩ ũrĩa watuĩkire mũteithia wa muoyo ũcio ona angĩkorwo kwarĩ na mĩbango ya maheni Mũndũ kana ũtarĩ ya na ma. ngatho tondũ ngatho Tondũ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ mũtumia ũcio rĩ, nginya akĩgĩa na platform ĩyo agĩire rĩ, ma Ngai Mũnene mũnene ma. Harĩa tũkinyĩte Tata eci nĩ arutire wĩra mũnene. Arutire wĩra mũnene, agĩrĩirwo nginya kuonaga mũtumia ũcio onakorwo nĩ akũmũhĩtĩria, akamũthiĩ tu na ũgĩ na akamwĩra nĩ tũikare thĩ tũsolve twarie ũhoro ũcio ũthire. Triza arĩa mamũnyitire Nona gũkũ aya nĩ angĩ karĩ nja rĩ, maringo. reke hanini Niĩ ta rĩu haha itanamũtiga rĩ, ndinga ndĩ mũthuri wĩra wanyitire guoko ndĩrenda tondũ kũmũtiga. anakĩhĩtĩria, ndirĩ hĩndĩ ndĩmũkiragĩra kana atĩ ngaigua atĩ nĩ ngũmweherera kana atĩ nĩ nguma maica-inĩ make, tondũ nĩ mũndũ wa bata thĩinĩ wa maica makwa, tondũ nĩ ngũmwĩkĩra hanini ũguo. Arĩ nĩ agĩa echo. Arabu ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, niĩ tata eci ndarĩ andeithia, no nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ handũ hakinyaga mũndũ akenda kũiga ũthũ kando. Niĩ ndathire gwetha tata eci kũrĩa arĩ ona tũtarĩ ndũgũ, tondũ nĩ ndaigua e thĩna-inĩ. Anyita? Na rĩu rĩ, Mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwetha mũndũ ta ũcio hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũyũ, tondũ nake nĩ akoretwo na ihinda rĩu akĩhonokio. Nĩ kuga ona ũyũ ndakĩrĩ ngatho, mũtumia ũcio ndarĩ ngatho. Arabu Triza ũndũ ũngĩ rĩ, agĩrĩirwo nĩ okorwo ti wĩra araruta online agatigaga kwaria mũno tondũ nĩ displayaga ignorance mũingĩ Ĩĩ nĩ mũno tondũ aragia ta rĩu rĩ, mũno, nĩ nĩ aragia aragia mũno, mũno mũndũ nĩ arĩ agĩe break ya kanua. ithe Ĩĩ tiguo tondũ ta rĩu rĩ niĩ ona nĩ ndĩwe hĩndĩ aragia ĩyo mũno. ndĩwe Na ndĩwe hĩndĩ akareke ĩyo andũ ta rĩu mamũthome. one akamũthoma Ĩni magathomwo mũno ta rĩu nĩguo hĩndĩ ĩyo tata ngugaga. arorĩte rĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo tata arorĩte rĩ niĩ ona ndĩ Triza ona Nĩ aragia ndingĩaria ona mũno. ingĩaciumaga niĩ ona ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ no rĩu gũka haha Angĩakiririe ũguo mitandao-inĩ tondũ nĩ gũka oĩ eci mitandao-inĩ kuga atĩ tata e nĩamũteithirie. sawa ndarĩ na ũru Ndũngĩ nĩ aramenya e understand. sawa na Nĩ aragia matiarĩtie mũno mũirĩtu arehũrithia ũcio. tũhũ. Ona matiaragia. Matiaragia no okire mitandao-inĩ kuga atĩ tata rĩu atũmire tata oneke karĩ kakara ararĩ nayo nona. Tiguo. No tata Akĩhũrwo Esi Yes. akĩhũrwo nĩ etha nyingĩ mũno hau Ũreciria tata njarie. ahũrirwo mbara ĩhana atĩa we? Tata Na Esi githĩ etha nyingĩ tũtihotaga mũno kũingĩra tondũ live? ira nĩ ndĩronire ndeto icio cikĩario tata Esi akĩrwo athiĩ tu amũrore. Ndĩrona tata Esi ambia kũrĩra ningĩ hau ningĩ ndĩrauga ũguo tata Esi nĩ Ndagathiĩ. mũtumia wa tha. Tata Esi Ndagaathiĩ. ndakagerie gũthiĩ reke ahonokio Ndĩramũtũmĩire Wanjikũ message twĩ tha na na tũtirĩ ndĩramwĩra kĩũndũ. ndũgathiĩ. No oneke tarĩ gũcangithia Mũtumia ũcio andiru. aracangithirie no nĩ mũndũ wĩ ciĩko cia tha na, na niĩ ndiraria atĩ ngĩgathĩrĩria ũ kana ũna Cia tha gũtirĩ nyingĩ. Ngai witũ akũrathime tondũ ndũrĩ handũ ona hamwe ũrarĩhĩirie Atĩrĩrĩ, thĩna ũgĩciria rĩ, ũhoro wa Ũgĩikarire nduka ndũhiũ icai. thĩna harĩa tũkinyĩte gũtirĩ mũndũ perfect na gũtirĩ mũndũ mũthingu. Andũ mambe maririkane ũguo. Gũtirĩ mũndũ perfect na gũtirĩ mũndũ mũthingu. No nĩguo ndirũke ona niĩ ndĩkore o kĩũndũ-inĩ. Ĩtiguo? Onawe. Eh? Ona mabishop magĩtirũke magekora kĩũndũ-inĩ kana mapasta kana ona gavana na senator na president no ithuĩ kana nowe. Niĩ ona nĩ njiguagĩra Karangũ tha tondũ Karangũ he hĩndĩ etwĩrĩte korwo nĩ tũĩ mũka nũ ona nakorwo ndaraigua nĩ tũtingĩmũtetera. njũĩ nĩ He egũthiĩ mũtumia kũrwo ũmwe itekũmũgweta na nĩ mũmũĩ Rĩu nĩ mũno. hĩndĩ andũ marathiĩ makĩmenyaga nũ. Thũĩ maugaga kairĩtu kega gakiri. Ĩni Rĩu nĩ okĩte mũkamũmenya. na Karangũ Hena atwĩrire agĩtwĩra hena inyuĩ korwo nĩ mũtumia mũĩ Triza nũ itekũgweta ona rĩtwa rĩake haha tondũ mũtingĩramũtetera nĩ Karangũ nĩwe wamũĩ na aratũthikĩrĩria. kanua kau gake. Ũririkane nĩwe wamũhete wae. Akue. Atwarwo thibitarĩ augire akue. He mũtumia watũhete ũhoro wa mũtumia wa mũtumia ũcio na aikaraga ndikũmũgweta rĩtwa tondũ nĩ mũkĩmũĩ mũno. Makiuga mũngĩmenya mũtumia ũcio inyuĩ nĩ ũru tũrũrĩte mũrũme. Mũngĩmũmenya mũtingĩgeria nginya kwaria ũguo mũraria. Hĩndĩ ĩyo nake arĩ saidi wa acaindĩte na tata Esi tondũ tata Esi nĩ acokire kwĩrwo nĩ kũhenania arahenania akĩrigwo nĩ andũ kũrigwo. Na mbara ya Gĩkũyũ na mbara ya Gĩkũyũ ĩno ya gũkũũma no ĩtũme nginya ũgũrũke. Arabu rĩu mahĩtia marĩa ningĩ ekire nĩ ũndũ wa kwĩrwo nĩ andũ atĩ tata Esi nĩ arateithĩka na rĩtwa rĩake. Niĩ ũngĩndeithia ũmũthĩ mĩrĩrĩ ingĩragwo nawe ũteithĩkĩre nĩkĩ koguo Ũteithĩke na thĩinĩ rĩtwa wake rĩakwa ena nĩkĩ? ũiru. Nĩwona? Ndarenda Arenda we nginya ũcio ũngĩ ateithĩke. ateithĩke nawe nĩ Niĩ arateithio. Yes, we nĩ na nĩ ateithĩkĩte already no nĩ arenda ũyũ ũngĩ ndagateithĩke. Okire Ũcio akĩrwo ĩ ũcio tata Esi wĩtagwo ararĩa na wa rĩtwa rĩaku Raburia. na ndoĩ Raburi. arakorire tata Esi online koguo na gũtirĩ hĩndĩ angĩmũkinyĩra. Tata Esi kwĩna andũ mamwendete na kwĩna andũ niĩ mangĩrũgama nakorwo nake. ndona Rĩu mũndũ we okirwo ũgũteithĩka okire ũgũteithĩka akiugĩrĩrio nani hanini Kabisa, kwanza ndĩ augĩrĩrio hanini rĩ akĩmenya nĩ kwanza ndĩ atobora. ũguo niĩ njendete Esther mũno. Esther nĩ arĩ ngoro ya tha. mũno He mũndũ Nĩ arĩ he ngoro ya mũndũ tha na ateithagia erutĩire. mũno Na he ngoro mũndũ ĩmwe. Ateithagia niĩ erutĩire. ndĩramuonire hwaĩ ndona maithori marĩa arĩra ti magwĩtua andũ monaga ta ndĩrauga andũ Ngai monaga esi waganu wa mũndũ no matiambaga kuona mawega ma mũndũ mwambaga kuona waganu wakwa tu no mũtiendaga kwamba kuona wega ũrĩa njĩkaga kana maũndũ marĩa mega ndaneka. Eh? Rĩu wa mbere ena ũiru tondũ korwo nĩ etĩkĩrire matwarane thabarĩ ĩmwe na Esi thaa icio na gũtirĩ na haro nyingĩ angĩratũngana nacio tondũ Esi nĩ angĩramwĩra atĩrĩrĩ aca gacĩra gaka tũtigũthiĩ we ĩka ũũ ĩka ũũ akamũtara harĩa Tiga arona nĩ eni aroroma. tondũ arĩ wa Rĩu media ambire tene. akĩigua akĩona ũiru Esi akĩrwo nĩ andũ atũrĩte tata Esi media. arateithĩka nĩ ũndũ waku na Ithuĩ tũrĩte kũu arakũririo ithuĩ media-inĩ. twacanũka twakora Esi mũcanũku e mũndũ mũgĩ na maũndũ maya. Na ũikare ũkĩmenyaga andũ aya mamwendagĩra rĩtwa. Mamwendagĩra rĩtwa tondũ ena rĩtwa na nĩ aratirendi. Triza kwĩ mũndũ Hau mũrata ũramwĩrire wake atĩrĩrĩ genuine he mũndũ Andũ wamwĩrire tiga atĩrĩrĩ kũmuona ũguo. He mũndũ wamwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo araicagi nake Karangũ nĩ athi nĩ ahana ta egũthiĩ thĩ, akĩmwĩra gũtirĩ hĩndĩ aka rise akinyĩre Karangũ platform yake. Karangũ platform yake amĩakĩte mĩaka mĩingĩ, akĩrwo kũ maintain brand gũkũ online nĩ hinya gũkĩra kũmĩaka, na it doesn't take a weak person, ĩtĩkagia mũndũ wĩna experience na ũĩ kũmĩrĩria maũndũ maingĩ gũkũ nja. Akĩona tondũ we akĩriganĩrwo we aboostwo nĩ andũ a Wanja Nyarari a ũrĩa we nĩ kũheo aheo platform nĩ andũ, akĩaga kwamba kwaga gwĩbanga amenye egwĩthondeka atĩa rĩtwa rĩake. We no agwe haraka mũno, no Karangũ as a brand Ũhetwo ambassador kwanza ndangĩgwa, nĩ ngumu. Ndũrona aheagwo brand Ũheo ambassador platform arabu ũcoke ũthugumĩre, ũcoke ũthugumĩre, na nĩ waheo platform wega ũcoke ũthugumĩre ũkiugaga andũ atĩ matingĩcindana na njogu kũmĩa ũrimũ wa biũ. Arabu nĩ acoke arani kĩndũ kĩngĩ gĩa kũ appreciate, ona angĩkorwo nĩ wahĩtĩria, reke nyambe ndige kũndwara too much na Ananga kaũndũ kau kanini appreciation. Wanjĩka ũkarora maũndũ marĩa mega, to tarĩu a Wanja Nyarari marũgama nake mamũhe Agĩrĩirwo nĩ gũcoka hau kaũndũ Wanja Nyarari amete kanini. mena arĩa mena eci Ona. ameherere amere one na amere hau nĩho toko egwĩka toko atĩa? Out of confusion na marakara na maũndũ maingĩ nĩkĩo gĩatũmire arigwo nĩ atĩa egwĩka, amaherere. No thaa ici Amaherere. No thaa ici wa mbere ona angĩherera mũndũ ta tata eci, ũmenye tata eci harĩa Nĩamaherere tondũ amũrutĩte thaa ici nĩamehĩirie. ndangĩmũcokia. Alikosea Haha sana juu amũcokia alimficha hau nja. njaa yake. Amaka no amũcokie. No reke ngwĩre ũmenye ngoro ici itikoragwo ciakĩtwo na ihiga. Ndũngĩtuĩka atĩ niĩ ndĩratũire nũgamaga nawe kaũndũ kanini ũgagatũma ũnjue ũthũ. Nĩ yes, nĩ mekuohanĩra, no ndakamũcokia harĩa amũrutĩte. Nĩ njũĩ tata eci nĩ aiguire ũru tondũ nda expectaga Tiriza akorwo atarĩ nake. Unaona, betrayal from a friend, it hurts Amwĩke so ũguo much. Amwĩkĩte o nginya agacokia Ta nginya njĩra agacokia acoketie mũgũnda nginya mũgũnda. Nginya agacokia mũgũnda Betrayal nginya from a friend Atĩ nĩ nĩ kiugo ĩtũmaga royalty. mũndũ aturwo Nĩ ũndũ wa royalty. Imagine. Ona ũkorwo wĩna Uchungu mũrata rĩ sana. Angĩkorwo mũgũnda ũcio niĩ nĩ wandurire, niĩ mũgũnda ũcio Ũrauga atĩa? wandurire ta Mũgũnda ũcio kĩronda. nona ũraheirwo Wandurire, ũraheirwo carĩte. Ta Niĩ njĩra ndĩ Tiriza, Ũraheirwo ndĩ Tiriza carĩte no ingĩamba mũgũnda ũcio nĩ kũhoya tata wandurire. eci mũhera, nona na kũngĩkorwo kwĩ mbũri ĩthĩnjagwo ya kũrekanĩra, ambe athĩnjĩre tata eci nĩgetha amũhonie kĩronda kĩrĩa enakĩo. Nĩ njũĩ nĩ ti hahũthũ ha eci kũmuohera, no no amuohere tondũ e ngoro nene, no ndangĩmũcokia harĩa amũrutĩte hĩndĩ Eci ĩyo no tondũ nĩ amũrekere, eci nĩ amũtihirie. Eci no ekũmuohera. amũrekere. Eci nĩ Eci ekũmuohera. eci Kũmũrekera nĩendete nĩ Tiriza. sawa, kũmũrekera Ekũmũrekera. nĩ ũndũ ũmwe, no Nĩendete kũmũcokia thayũ. harĩa harĩa arĩ nĩ Ngoro ũndũ yake ũngĩ. nĩ Na ngoro hwaĩ ya araugire Ngai. Yes. Hwaĩ araugire Eci nĩ ekũmũrekera. Kũmũrekera ona hatirĩ na issue, kũrekera nĩ sawa, ĩyo nĩ kĩrĩa, Tata no eci ngoro kũmũcokia yake harĩa nĩ atĩ ũndũ ngoro ya angĩkua ũmũndũ. to tarĩu rĩrĩa tata eci ariskaga nginya maica make, no thaa ici Tarekei ndingĩ ndĩmwĩre expect ariski mũtũrĩre wake nĩ ũndũ wa na nĩ Tiriza. twariei ũmwe ũmwe tũiguĩkane tũtige kwaria ta thonjo. Nĩguo Rekei ndĩraiga atĩrĩrĩ, ndĩmwĩre kuohera tata eci nĩ njũĩ nĩ haha ekuohera haha ũronaga Tiriza Reke tondũ nĩ he Esther ambe arie amwendete. tũcoke tũthi favor. Aha, Esther. Nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ, tata eci rĩ, nĩ njũĩ nĩ arĩ ngoro nĩguo njega ndĩraiga na no ona twarie niĩ ũmwe ũmwe tũtige gũthiĩ ndĩmwandĩkagĩra ta thonjo. Nĩ ndĩmwandĩkagĩra nginya message ngamwĩra niĩ tata eci no nyende ngĩe mũrata tawe, Na niĩ njendete mũrata life. ũranjĩra ũhoro wa ma ũrĩa kũrĩ ona gwĩ kũũru atĩ I wish naweza pata tu just a one friend like you, tondũ Tiriza thaa ici nĩ ekũherera tata eci, ona tata eci nĩ ekũmuohera, no nĩwona kũmũcokia harĩa ngoro yake ya tata eci nĩ njũĩ nĩ yakuire biũ. Koguo ndĩna echo, ndaigua ndĩna echo.